nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya arthritis no reke njuge nĩ ngũgweta ta tũguo kana ĩtano kwĩ mũthemba tũwĩtaga juvenile arthritis juvenile rĩ ĩnyitaga ciana mũno mahĩndĩ ma ciana ũkona mwana either nĩ ta magũrũ make marora ta south kana east ukona ihĩndĩ rĩake rĩ nĩ ta karĩ cokete na thĩinĩ tuge nĩ ta makinya mwana ũcio ndangĩhota kwĩrũgamia na magũrũ make kana nĩ ta moko ĩrathiĩ kũhana rickets ĩrathiĩ kũhana rĩu ta rickets rĩu kwĩna mũrimũ ũngĩ tũwĩtaga osteoarthritis anaguo nyitaga ũcio nyitaga mũndũ mũgima no menya twaugaga andũ arĩa mena mĩaka 40 kuma 40 50 60 70 80 eni ya cũcũ na guka nĩo rĩu marwaraga mĩrimũ ya arthritis no ndukũ ici rĩ nĩ twĩmenyerere mũno osteoarthritis nĩ ĩnyitaga andũ arĩa agima na kwĩna mũrimũ ũngĩ bado twĩtaga fibromyalgia no arthritis bado na gout rĩu arthritis signs cia arthritis rĩ wĩiguaga mũno mũno nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe mũtwe nĩ ũragũtura mũno mũtwe ũtarĩ wa kawaida kana ũkona ngingo rĩ mĩkiha ĩno ya ngingo rĩ nĩ ĩragũtura mũno kana no ikarĩte ũguo ikarĩte rĩ ũkanyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga kĩmũng'a muscle pull ũkaigua ndũngĩhota nginyagia gũkinyithia na magũrũ maku ũkĩhota rĩrĩa gĩa kũnyita ndũngĩhota nginyagia gwĩtwara kana ũkona wĩna pressure tondũ namba ya pressure Kenya rĩ ĩrĩ igũrũ mũno pressure na mũrimũ wa cukari diabetes